Aya ni Aikari a gicigo kia Ol Jororok kaunti-ini ya Nyandarua na Nguu imanyamaritie magaturia maru na umuthi mauga ciigana ni ciigana na maumũrũrũka barabara-ini mari na ruo ruingi makienda kwehererio thina uyu amu ona nguraro ni matungitio nicio makigeria gucingata. Maroiga ona thengia wa gukorwo migunda yao ni yumagiirio na njira njega maya kugumirwo ni ng'aragu amu nguo icio ciehotoreire maciaro ma migunda yao na iraria kihinyio itegutigia kindu. Gutie handu mundu agathie na thayu ukiuma wira urauma na guoya nie ta hakwa ihokaga ikamia hau ona nderagwo ni andu ati mihete nginya kioro tondu rakora ni miire riu tatwire atiriri nguo ici tukuticiana nacio nginya ri na kone nguo turage uma ni tuwe tutingikinyithio the ni thirikari. Ni ndeto maugite ni marituheire kwa ihinda iraya na gucungiriria arimi aingi manogio ni migunda makiuga ni mageretie kwenja mitaro ya kurigiriria nyamu icio undu uria maugite nduri na umithio amu ni ihotaga kuruga na kuingira migunda-ini. Ikigutharugiri ya gutharugiri ngie twahitanie nao ta makinya matatu yukite kungora. Amwe a Aikari marahonia nguraro iria matungitio ni nyamu icio makiuga maraikara na wagagu na makiria ciana cia thukuru. Gavana witu tukimemia ni okire haha na agitwirira ati ni agutwenjera mutaro haha wa Nguu na kuma muthenya ucio no kire haha oha tuli muthenya umuthi ndaigana guka na matika maria mari guku hitu erigagire maguturimira agicoka kimoya mothe agitura kwara rurie mareka kambeni twakiriwo kambeni ri na mioyo ya andu ri niki kina bata. Mateta mao kuri ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka mwena uyu ni maringite ihiga makiuga no ciiraniro itahingaga makoretwo makiheo. Ni cinyaririte muno nginya tukayuria maratathi mangitwiragwo tutware kuria kwa nyamu nie ngageria guthi kwa nyamu njiuririo ni tondu mwaka ona ndire kindu ndiragethire kwaria ma nie oguo nyitetie muthiori ni kuhuta no heirwo irio ni andu ciana ciakwa itire gia kuria kwaria ma ati ituraga ona riu ndicirutaga nginya kiugo kia ng'ombe ngageria kuiriga. Ona nie ndikwenda horo wa andu aya maturaga matwiraga na kanua no matiugaga na ciiko ndirenda meke na ciiko kuma muthenya wa umuthi na angikorwo horo wa ni ugukinya Kameme-ini ni ukinyire kinya Uhuru ati tuteithio. Gukiri uguo Aikari marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwambika mihang'o ya uria ikuhitana na nguo icio mbere ya meyoeire watho moko-ini na macitue nyama. Tihoyaga twe gatha iria cietagwo gatha cia atumia na riu niguo ni gukihana uguo naguo Nguu ri andu aitu murerirwo ni ciaria mundu ri ni igucoka iturie ringi iriongi tunyihanyihe na ndamuthaitha ithuĩ guku twakorire thia tukiigata thia tukiiga ng'ombe citu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.